Ngĩkwo surgery ya kerĩ, ngĩhurũka mĩeri 2, ngĩthiĩ ningĩ ngĩkwo surgery ĩngĩ ya njĩra ya kĩoro. Rĩu 2018 ndekirwo surgery 3. Tondũ ningĩ nĩ kĩĩ gwatuĩka apart from hernia ya kĩrĩa? Hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie kũigua ũguo ndarĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndakoma kũu maita macio mothe ndiahotaga gũ pass stool. Gastroenterologist andora akiuga ĩno njĩra ya hernia ĩno ya mbere ndagĩtarĩ ũrĩa anjĩkire ndiũĩ wrap nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ, yarĩ displaced handũ ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire, athondekire ũru. Rĩu no nginya yambe ĩrekebicwo. Ĩno nda ya mũkonyo nĩ yekĩrĩtwo nyamũ ĩtagwo mesh, yarĩ nayo nyumanu na citingĩthondekanirio hamwe. Koguo rĩu ningĩ tũgĩka harambee ya kerĩ, mathĩna nĩ maingĩhire, tũgĩcenjia surgeon, agĩthiĩ agĩcokera ĩyo, ngĩhurũka hanini. September ningĩ ngĩthiĩ ngĩthondekwo mũkonyo, ngĩhurũka mweri ũmwe, ngĩthiĩ ningĩ ngĩcokerwo na gũkũ thutha. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria, na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Ngũririkania atĩ ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna project njerũ mũno kuma kũrĩa twĩtaga Katutu. Katutu nĩ wahĩtũka Matuu, na ngwĩraga Matuu angĩkorwo niĩ he kũndũ kũrangenia thikũ ici nĩ kũndũ kũu, tondũ wa mbere ta rĩu ngũhe example, tũgĩthiĩ gwĩka video ya kũndũ kũrĩa rĩ, tumire haha kiroko gĩa kĩndũ thinacara, na by the ĩmwe twarĩ mũgũnda-inĩ, by the ĩmwe twarĩ mũgũnda-inĩ. Ũguo nĩ handũ ha just 1 hour drive, na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno kuona atĩ onakorwo no kũrĩma ndĩrarĩma ndĩ ta Simon, no hotage kuma haha, ngauma tene onakorwo nĩ thaa 11 by thinacara ngakorwo ndĩ hau, ngaruta mawĩra makwa nginya kĩndũ thaa 4 kana thaa 3, ngacokoroka na gũkũ. Na ta rĩu director nĩ ani challenge-ire mũno, ndona ngũkũ iria arerete kũu, akanjĩra we umaga gũkũ tene by thaa 5 akoragwo arĩkĩtie mawĩra make na kũu agacoka. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa. Wa kerĩ, onakorwo no wĩra ũrenda kũiga Nairobi no ũraikara kũu tondũ nĩ kũrĩ matatũ cigĩthiaga kũu, ndũngĩkorwo na challenge oro yothe. Akorwo hihi wĩna gakari, Ngai nĩakũrathimĩte na gakari, ũgũthiĩ kuo ũgũre kĩa kĩa raithi kana mũgũnda ĩka ĩmwe wa raithi, wake kĩbangarũ gĩaku kũu kana kĩmansion gĩaku kũu, wĩikarage kũu ũgokaga Nairobi wĩ ũkainũka just 1 hour. Andũ marigagwo mũndũ ũyũ ũkaikaraga kũu, matimenyaga kũrĩa ũcomokaga marima. So nĩ kũndũ kwega mũno mũno makĩria. Broti iria ndĩrakwenderia thaa ici nĩ broti cia 50 by 100, na ngwĩraga ona ũngĩenda mũgũnda ĩka ĩmwe no wenderio nĩ Tayari o mwena ũcio. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 40, na ciĩ hakuhĩ na bara. Wĩ harĩa broti ici irĩ, ngari ũraciona nĩcio iria cirahĩtũka, ona nĩ handũ ũngĩikia ihiga rĩkinye rami. Na hau nĩ ndakwendeirie broti ingĩ twamĩtaga Katutu Commercial Hub phase 1 and phase 2. Ĩno, broti ici rĩu kana mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia wĩ hau thutha o hanini thutha wa broti icio ndakwendeirie hĩndĩ ĩyo. Ici ndĩrakwenderia ngiri igana rĩa 40 raithi, tondũ icio ingĩ ndakwendeiria igana rĩa, igana rĩa kĩ, igana rĩa 50 ya ici nĩ ndĩragũtinĩria ngiri ikũmi. Ngiri igana rĩa 40, na nĩ handũ hega nĩ ũkuona mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana. Katutu nĩ taũni nene, taũni ĩkũrĩte, barabara cia kũu nĩ njega, ona tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa bara. Thitima cirĩ o hau, maĩ me kũu marĩa metagwo ma Songea wenda gwĩkĩra nĩ ciringi ngiri mũgwanja na magana matano. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. 140,000 Kenya shillings for cash buyers, na nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, ũkaigĩrĩra ngiri 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Harĩ harĩ ndĩna kamũgũnda kanini mũno gatarĩ kanene hau, broti icio citinangĩtio mũgũnda mũnene, nĩ tũburoti ta 20 ũguo tũu no gũtharanwo ihenya ihenya tũkorwo tũthirĩte. Korwo ũyũ wa mbere ndũkahĩtũkwo mũrata wakwa. Na wakĩenda mũgũnda mũnene, ũkũhũra namba ĩno 0715999909, ndĩmĩcokere 0715 999909, kana ũhũrĩre na 0724333313. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha, na kĩrĩa gĩatũma njũke haha rĩ, Ndina mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Grace Maina, na nĩ ngoretwo njĩkĩte rũgano rwake maita merĩ gũkũ platform-inĩ ĩno yakwa. Na mũirĩtu nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno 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 makĩria, na agakorwo akĩrũa na mũrimũ, agakorwo akĩ undergo operation, na he hĩndĩ arakoretwo athiĩ India na agĩkwo operation, no rĩu athondekwo nĩ erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ angĩkona signs fulani ciambia gũcoka ehike na ihenya mũno nĩgetha akorwo agĩcoka mwena wa India. Na agĩikarĩte gũkũ ũguo nĩ onire signs icio ciambia gũcoka, akĩambia kũimba nda, maũndũ maingĩ mũno tondũ nginya ndahotaga gũikara thĩ. Na mũirĩtu ũyũ nĩ ndekĩte rũgano rwake rĩngĩ, na nĩ ndĩraugire atĩ nĩ ngwenda gũcokera rũgano rũrũ kana kũrwĩkĩra rĩngĩ, nĩgetha mũndũ ũtacemanĩtie naruo kana mũndũ ũtaruonete arũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩkorwo ena kĩndũ hihi etĩkĩre tu tũnyitĩrĩre Grace Maina. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndeka rũgano rũrũ nĩ twahotire gũcokanĩrĩria ciringi 1,200,000, no rĩu mbeca iria cirabatarania nĩ 2.5 nĩgetha akorwo agĩthiĩ India agĩcoka India. Na twakĩona 2.5 no tũragĩbatara mbeca cia ndege cia to and fro, ũguo nĩ tũrabatara kĩndũ 3,100,000. Nĩ tũrabatara kĩndũ 3,100,000. So mwĩtĩkĩre tu kindly mwĩrorere rũgano rũrũ, ona angĩkorwo nĩ warwĩroreire nĩ ngũkwĩhoya mũno na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩ ta Saimo, wĩrorere rũgano rũrũ rũngĩ, wĩrorere rũgano rũrũ rĩngĩ, na angĩkorwo wĩna kĩndũ hihi ũngĩigua Ngai nĩ aragũteithia ũchip in, tũteithĩrĩrie Grace nĩgetha ahote gũthiĩ India. Tafadhali ndamũhoya tu, nĩ kũnjĩhoya aranjĩhoire na arani request, aranjĩra Saimo, we watũmirwo wĩ ta mũraika wakwa na ndiũĩ ngwĩka atĩa rĩu tondũ nĩ nginyĩte mũico. Grace nĩ akinyĩte mũico e harĩa arĩ, na rĩmwe nginya nĩ aremagwo nĩ kwaria kana gwĩka ũndũ o wothe. Mũirĩtu ũcio ndeĩkagĩra ũndũ o wothe, na ena mwana ũmũrorete igũrũ bado. Ũguo nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. Na aciari ake maikaraga Mũrang'a, baba wao nĩ mũrwaru, nĩ athiaga kĩndũ twĩtaga dialysis 2 times per week. Ũguo nĩ family ĩna kahinda karitũ mũno mũno, na no nyende tuĩtĩkĩre mũrata wakwa tũnyitanĩre nao, na kĩrĩa wĩnakĩo onakorwo no ciringi, kana nĩ ciringi 10, kana nĩ ciringi 20, kana nĩ 100, kana nĩ 100,000, kana nĩ mirioni, kana no ũhote gũkĩta bill ĩyo, Ngai nĩ agũkũrathima. So karibu sana, ngwenda ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ wakĩrora harĩa ndĩ, ti harĩa ngoragwo, na nĩwona ndĩ kũndũ nyũmba, na nĩ ngiugire nĩ ngũka mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Ndĩ mwena wa Mũrang'a gũkũ kũretwo atĩa? Gathangari. Gathangari. Ndĩ mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gathangari. So ũreke tu tũgeithio nĩ mũgeni ũyũ wakwa, na ũgĩikare hau na ndũgacenjie mĩtambo ĩyo. So Grace, yeah, uko karibu sana. Asante. Sana sana sana. Asante. Na nyambe ngũhoere rũtha kũrĩ andũ aya metĩkĩre warie wĩikarĩte ũguo wĩikarĩte, tondũ hena gĩtũmi. So ngwenda tugeithie arata aitũ na ũkĩmere marĩtwa maku mothe, na kuma hau nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ĩtĩkwo? Uko karibu sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Saimo K. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Maina, na nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, na ngacokeria Saimo ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gĩakwa na agetĩkĩra kũnjĩtĩka. Thank you, thank you. Na Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe, na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atũhete muoyo, ona gwĩ kũritũ kana kwĩ maũndũ marĩa mekuo, Ngai nĩ atũhete muoyo. Na niĩ njugaga atĩ gũkorwo wĩ muoyo nĩ kĩama kĩa Ngai, na ũngĩona nĩ wakoma na nĩ wokĩra ũkamenya Ngai ena bata nawe, na nĩ atĩ ndarĩkĩtie nawe, na rũciũ rwaku nĩ rwega. Na rĩu Grace nĩ ngwenda twambe tũkũmenye, tũmenye gũciarwo gwaku, kũrerwo ũguo, ũguo ũrĩa ũkĩte na mũtũrĩre waku nginya ũgĩgakinya haha ũkinyĩte, tũmenye maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera nĩguo mwĩroreri akorwo akĩmenya tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩ. Nĩtiguo? Nĩguo. Yes. Niĩ ndaciarirwo wega, o ta ciana iria ingĩ. Nĩguo. Na ngĩrererwo mũthingi-inĩ wa Akristiano. Aciari akwa nĩ Christians. Nĩguo, nĩguo. Ũciarirwo gũkũ na ũkarererwo gũkũ? Njiarĩirwo gũkũ na ngarererwo gũkũ. Ndĩ mwana wa namba 5 gatagatĩ ga ciana cia awa na maitũ. Okay. Na ngĩthomera o gũkũ. No ndakinya kĩrathi kĩa 7 nĩguo ndambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ. So nĩ ndagĩire na thĩna wa gũturwo mũno nĩ gĩthũri. Okay. Na nĩ ndatwarirwo Thika Medical. Na ngĩthondekwo kũu ihinda rĩarĩ inene we. Tondũ thĩna warĩ ũrĩkũ? Matiamenyaga. Oh, warorwo mũrimũ ndwamenyekaga nĩkĩ? Ĩĩ. Okay. Rĩmwe makauga nĩ TB. Rĩrĩa rĩngĩ makauga nĩ asthma. Okay. Rĩu nĩ ta ndarĩ misdiagnosed na mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo. Tondũ matiramenya nĩkĩ. Tondũ matiamenyaga nĩkĩ exactly. Ndahũrwo x-ray twatwarĩra ndagĩtarĩ ũyũ wakora ũmũthĩ mũthenya wa clinic agakwĩra ũũ. Wathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ũyũ agakwĩra ũũ. No ndiũmĩ. Agakwĩra maũndũ tofauti. Ĩĩ. Okay. Nĩ class 7 ndathomire mĩaka 2. Oh, tondũ nĩ mũrimũ waikarire. Ĩĩ. Okay. Na ngĩcoka ngĩthiĩ o ũguo ndĩrĩ ona thĩna ũcio wa gĩthũri. Ngĩikarĩra kĩrathi gĩa 8. Na Ngai akĩndeithia na ngĩka wega. No ndiakoretwo cukuru kwa ihinda. Okay. Na ngĩjoin high school. High school wathire kũ? Ndathire o neighboring high school ĩrĩa primary ĩrĩa ndarĩ. Okay, okay. Rĩu ndĩ high school gĩthũri no kĩrathiĩ na mbere na gũthĩnia. Na mũthenya ũmwe nĩguo nda collapsire. Rĩu my mom akĩhũrĩrwo thimũ nĩ principal. Rĩu makĩkĩrĩkanĩra na principal andehe na ngari yake tũcemanie handũ hetagwo Gatũra. Okay, wa collapse waga kwĩigua kana? Ĩĩ, rĩu nda collapse ndiahotire kwĩmenya rĩngĩ. Okay. Tondũ nĩ kũhingana ndahinganaga. Na kũhũma mũno. Oh. Na kũimba magũrũ. Rĩu nĩguo mami anjoire. Na arĩkia kũ principal arĩkia kũneana kwĩ my mom. My mom nĩ mokĩte na mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wake. Okay. My dada akoragwo Nairobi. Mena arĩa me mbere yakwa kũrũ kũngĩra marĩkĩtie cukuru. Okay, okay. Na tũgĩcemania Kenyatta. Oh, rĩu watwarwo Kenyatta. Ĩĩ. Rĩu nĩ harĩa ndeiguĩrĩire ngĩkĩrwo oxygen. Na ngĩadmitwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ high school, eh? Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ high school. Ũkĩadmitwo? Rĩu ngĩadmitwo Kenyatta. Na rĩu ndĩ kũu Kenyatta nĩguo mekire investigations ciao. Nĩguo mamenyire nĩ thĩna wa ngoro. Okay. Ndarĩ naguo. Makiuga ngoro yakwa yarĩ na space ndiũĩ kana nĩguo mwanya na Gĩkũyũ. Kana mwanya kana kĩ? Space. Yeah. Okay. Yarĩ na yeah, space. Okay. Na rĩu hĩndĩ waikarire Kenyatta ihinda rĩigana atĩa magĩkamenya ũhoro ũcio? Rĩu ndanina thikũ 2, thikũ ya 3 nĩguo ndatwarirwo ECG. Okay. Ndauma ECG ĩkĩonania ĩna thĩna nĩguo rĩu ndatwarirwo echo. Rĩu echo nĩyo yonanirie space ĩyo. Na mũrimũ ũngĩ wa ngoro wĩtagwo rheumatic heart disease. Ũcio naguo nĩ wa kuuga atĩa? Rĩu kũringana nao magĩtarĩria maugire mũno ũrehagwo nĩ angĩkorwo nĩ ũrwaraga tonsils. Ciaga gũtiritwo wega ciaita mahira, ngoro ĩkagucia. Oh. Rĩu thĩna ũcio mũno ũkaga ũguo. We nĩ warwaraga tonsils? Ĩĩ, nĩ ndarwaraga tonsils mũno ndĩ mũnini. Okay. Ngathiĩtwo o ka dispensary Gwetagwo kĩgoro. Igacoka igathira. Okay, okay. Rĩu nĩ ndakomire Kenyatta maita maigana ũna. Tondũ nĩ ndatuĩkĩte nĩ ngũthĩnjwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo werwo wĩna space ngoro. Ĩĩ. Rĩu ndaheagwo ndawa ngainũka. Ndathiĩ ndahotwo ngacokio. Rĩu rĩmwe nĩ ngũthiĩ outpatient clinic ngainũka na rĩmwe nĩ ngũthiĩ ngathiĩ ward. Rĩu nĩ ndabangĩirwo mũrimũ ũyũ wa rheumatic rĩ, twathecagwo cindano every month. Okay, so every month nĩ wathiaga Kenyatta? Ĩĩ. Rĩu twathiaga tondũ kũu gũtiagũragwo ndawa, twathiaga tũkanyitana arwaru erĩ, tũkagũranĩra ndawa. Nĩkũ gũtakoragwo ndawa Kenyatta? Ĩĩ, Kenyatta gũtiakoragwo ndawa ĩyo hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ kana rĩu nĩ gũkĩrĩ. Oh, mwathiaga mũkagũranĩra kũ rĩu? Twathiĩ clinic rĩ, twathiaga tũkamba tũkathimwo vitals, then nurse agakĩmũnyitithania arwaru erĩ, akamwĩra we mũkũgũranĩra na ũyũ kana we mũkũgũranĩra na ũyũ. Rĩu tũgathiĩ kũgũra chemist nja kũu Doctors Plaza. Okay, okay. Rĩu ngĩthiĩ na mbere ũguo na cindano icio, na ngĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ booking ya gwĩkĩrwo gacuma, ndiũĩ kana ndingĩririkana ũrĩa getagwo, gacuma ga kũhinga space ĩyo yarĩ ngoro-inĩ. Okay. Rĩu mũthenya ũcio twathiĩ nĩgetha twĩrwo mũthenya wa admission, ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire akiuga nĩ ekwenda current echo. Rĩu ndacokio echo, result iria ciaumire, Okay. cikiuma itarĩ na thĩna ona ũmwe. Oh, tondũ ĩrĩa yarĩ ya mbere nĩ ĩikarĩte. Ĩrĩa ĩĩ nĩ yaninĩte mwaka. Oh, ũguo rĩu ũguo wanyua ndawa icio nĩ cia gũteithia. Ĩĩ. Okay, okay, okay. Rĩu kuma hau, ũguo nĩguo thĩna ũcio wa ngoro wathirire. Na ndũrĩ wacoka nginya ũmũthĩ? Na ndũrĩ wacoka. No thaa ici kwĩna ndariri ta thĩna ũcio ũrenda gũcoka rĩngĩ. No nĩ tũgũka hau thutha-inĩ. Okay. Rĩu nĩguo ũguo nĩguo nda discharge-irwo clinic ya ngoro Kenyatta na ngĩrũgamĩrio nginya cindano icio. Okay. Ngĩthiĩ na mbere wega na mũtũrĩre. Na 209 ngĩrathimwo na ngĩgĩa na kana. Okay. I'm a mother. I'm a single mother. Ndikwenda kwaria ũhoro ũcio wa kĩhiko. Nĩ ũkũngirĩrĩria tu. No problem. No ũkĩrathimwo na kana. Ĩĩ. A very beautiful daughter. And a brave daughter. Nĩguo. And she is a candidate this year in class 8. Wow. Congratulations. Thank you. Na ngĩthiĩ mwana wakwa akĩanjia gũkũra wega. Year 2013, ndĩ wĩra-inĩ mũthenya ũmwe, nĩguo ndainamĩrĩire, ngĩremwo nĩ kũinamũka. Tondũ rĩu nginya nĩ ũkorirwo wĩ wĩra-inĩ hau ndũnandarĩria. Ĩĩ nĩ ndarĩkia cukuru, na rĩu nĩ honire, nĩ ndĩkirie cukuru na ndandĩkwo. Na ĩno yarĩ company ya kerĩ kũrutĩra wĩra. Okay. Rĩu ndĩ company ĩno ya kerĩ 2013, nĩguo ndarwarire. No ndikwenda kũgweta company ĩyo ndarutagĩra wĩra nĩ ĩrĩkũ. Rĩu mwaka ũcio wa 2013, Nĩguo ndainamĩrĩire kĩremwo nĩ kũinamũka. Okay. Na matioyaga mũndũ staff angĩugire nĩ mũrwaru ĩ, matioyagĩra tarĩ serious. To nĩ twarutaga wĩra mathaa maingĩ, meciragia mũndũ arenda kuma ũrĩngĩ ũkahurũke. Okay, okay. But later nĩ monire nĩ ndarĩ na thĩna. Nĩ kwarwarire rĩu? Ndaturagwo nĩ mũgongo. Okay. Rĩu ndathondekerwo thibitarĩ ya company ndiaiguire wega. Ngĩtũmwo thibitarĩ nene. Thibitarĩ ĩngĩ? Ĩ, thibitarĩ ĩngĩ. Okay. Ndathiĩ twarĩ covered na insurance. Okay. Ndathiĩ ndathire ngĩona orthopedic doctor. Agĩtũmwo scans na MRI. Cia mũgongo rĩu? Ĩ. Hau nĩho mamenyeire ndĩna thĩna wa spine. Okay. Na ngĩtreatwo outpatient. Na ngĩkagwo physiotherapy. No rĩu ũrĩa ũngĩ wa rĩu ũrĩa ũngĩ nĩ wathirire rĩu ningĩ nĩ wa mũgongo? Ĩ, rĩu nĩ mũgongo 2013. Na nĩ gũka wokora ũguo? Ona wokire o ũguo. Hata si kitu ulikuwa umechukua mzito ama? Ndioete anything. Okay. Rĩu ngĩthondekerwo outpatient na ngĩkagwo physiotherapy. No ndiaiguire wega. Okay. Na thutha wa wiki igĩrĩ nĩ ndacokirio. Ndacokirio nĩ sister ũrĩa ũbuatĩte. Tũgĩthiĩ nake wega. Nĩ ndetwaraga na magũrũ no nĩ anyitĩrĩire tondũ nĩ ndanjĩtie gũthua. Nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ wega. Rĩu twathiĩ tũtiacokire nake, niĩ nĩ ndakomire thibitarĩ. O wathire ũkĩadmitwo? Ĩĩ. Na ndaadmitwo. Ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ theatre, nĩ ngũthiĩ gwĩkwo operation. Okay. Rĩrĩa ndathire, nĩ ndagĩthondekirwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo makwĩra after how long ama bata wa gũka? Matiaikarire tondũ already nĩwona MRI ndĩaninĩte ona mweri. Oh, okay. Nĩ 2 weeks. Rĩu makiuga tondũ gũtirĩ positivity ĩronekana, no nginya ma proceed. Okay. Kĩeha kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩ ndethire na magũrũ makwa, no ndaumire kũu na wheelchair. Tondũ rĩu maũndũ nĩ mathũka biũ kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere? Rĩu gwathũkire na gũgĩthũka mũno tondũ ndacokire ngĩtuĩka bedridden mĩeri mĩingĩ, na kwĩ mĩeri ĩtandatũ na matinahota Njikaraga kũ manage tu. Kĩrĩa? Handũ ha kwagĩria nĩ gũthũkia mathũkirie. Okay. Nĩ ndirikanaga twakoretwo tuma ũhiki wa our last born. No ndathiĩte tu o ndĩna thĩna. O mũthenya ũcio muma ũhiki nĩguo? December-inĩ ĩyo. Tondũ ona rĩrĩa manyitire riboti nĩ ndĩrakomire thibitarĩ, magi cut short honeymoon yao magĩcoka. Okay. Rĩu nĩo twambire gũikara nao mũciĩ. O rĩu wauma thibitarĩ na discharge. Rĩu wauma ũtakũhota gwĩtwara? Ngĩikara na mwana mũirĩtu wa wĩra na sister yakwa ũmwe. Andũ acio angĩ mokaga makĩinũkaga. Okay. Kũu rĩu gwa sister ũcio waku? Ũcio ũmwe twaikaraga nake agĩthamĩra gwakwa nĩgetha akandora wega. Okay. Aya angĩ mainũka. Rĩu na andũ a wĩra-inĩ nĩ magĩũkaga kũndora. Nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ nĩ twathire gwetha ũteithio o rĩngĩ o Kenyatta. Okay. Na No rĩu ti Kenyatta wathondekeirwo mbere? Kenyatta ndiathiĩte kuo Nĩ ũndũ wa mũgongo. Nĩ ũndũ wa mũgongo. Ĩĩ. Ndathiĩte kuo tene ndĩ Mbere-inĩ mwana. nĩ ũndũ wa ngoro. Ũndũ wa ngoro. Rĩu twacoka rĩa kerĩ ndĩ mũrwaru thĩna ũngĩ. Nĩ twathiangire kuo. No nĩ twacokire tũkĩheo ribaro nĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Tũgĩthiĩ Kijabe. Okay. Kũu nĩkuo ndekirwo surgery ya kerĩ. Rĩu no ndĩroka wega. Okay. O ndĩroka o wega. No ndirĩ ndĩragĩra biũ tondũ rĩu nginya wĩra ndigĩthiaga. Nĩguo ndacokire ngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ Ngong Road. Na ngĩkoma kũu. Ndũrĩ ũragĩra biũ? Kijabe nĩkuo ndekirwo surgery ya kerĩ. Na mũgongo marauga thĩna nĩ kĩ? Nĩ disc cigakomanĩra. Okay. Na thĩna ũngĩ itararirikana terminology icio ciao ũrĩa maciĩtaga. Rĩu ndoima Kijabe nĩguo ndacokire Menelik. Rĩu ngĩcoka Menelik rĩu nderĩtwo nĩ gwĩkwo surgery ya gatatũ spine. Rĩu Menelik professor gakwa akĩnjĩra aca. Akũnjĩkĩra traction. Tuone kana nĩ kwagĩrĩrwo ona yarema rĩu hĩndĩ ĩyo to decide tondũ no tũthiĩ rĩu surgery ĩngĩ na ndĩkore wheelchair-inĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ĩgũka. Okay, okay, okay. Rĩu traction ĩ nĩ kuohererio mahiga ũkainamania ũguo. Tũgĩgĩikara ikara ndiũĩ kana nĩ mĩeri ĩigana ndingĩririkana anga nĩ 3 2 hau ũguo. Wĩikarĩte hau kana? Ĩĩ. For 3 months? Ĩĩ. What? Ĩĩ no Ngai nĩ mwega. Waikarire rĩu thibitarĩ hau mĩeri 3? Ĩĩ. Ndatũraga ũguo ũtukũ na mũthenya. Rĩu nĩ ũkomete ũguo kũgũrũ kwĩ kĩrĩa kana? Itanda icio ĩ kwĩ ũndũ cithondeketwo. Rĩu kwĩ ũrĩa cihingũragĩrwo. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wa na igũrũ ũkaikũrũka na thĩ. Naguo rĩu kuma mũgongo ũkeyoya igũrũ. Rĩu wohereirwo niĩ ndohereirwo 20 kgs. Rĩu ũgaikara mahiga mau nĩ kũkũgucia marakũgucia mũgongo nĩguo mone kana nĩ ũgũcokana, spine nĩ ĩgũcokana. Na wĩikarire ũguo for 3 months? Ĩĩ. Okay. Ndarutagwo tu hau rĩrĩa ndĩrathambio kana rĩrĩa ndĩrarĩa tondũ ndiakoragwo na thĩna wa kũrĩa, ndarĩaga o wega. No ngiuma kũu ndaumire ndĩ mũkenu tondũ ndahotire gwĩtwara. Okay. Na ngĩthiĩ wega na nginya ngĩheo rũtha rwa gũcoka wĩra-inĩ. No rĩu ndarutaga wĩra mathaa manini. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, waikara ihinda rĩigana atĩa ũtarĩ wĩra? Angĩkorwo gũkũ waikara mĩeri 3. Ĩĩ, na nĩ ndaikarire hakuhĩ mwaka mũgima na. Hakuhĩ mwaka. Na. Okay. Ĩĩ. Mũtũraga thibitarĩ? Ĩĩ. Mũciĩ. Thibitarĩ. Thibitarĩ, mũciĩ thibitarĩ. Ndarĩ na managers understanding. Okay. CEO. Na directors othe nĩ ma understandire thĩna wakwa. Okay. No njuge nĩ favor tu ya Ngai. Tondũ ndandĩkĩtwo nĩ ũhĩndĩ. Okay. Rĩu nĩ ndathire ũguo ngĩheo rũtha rwa gũcoka wĩra. Ndathiaga mathaa manini. Ngĩinũkaga. Okay. Na nĩ ndaheagwo mũndũ wa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ maheaga ngari ya ya kũnyinũkia tondũ no maheaga ngari o hĩndĩ yothe ya kũndwara thibitarĩ. Ngai no mũndũ akaheo mũndũ agatigĩrĩra nĩ ndakinya mũciĩ agacoka wĩra-inĩ. Rĩu nĩ no ndĩrathiĩ na mbere na therapies. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndauma Menelik ndatũmi professor andũmire Nairobi Hospital kũrĩa ndekagĩrwo physiotherapy na hydro water therapy. Okay, hydro water therapy nĩ yake? Ĩhana pool ĩna maĩ no ĩna equipment iria physiotherapist mahũthagĩra kũringana na thĩna wa mũrwaru. Okay, rĩu ũkaingĩra kũu Rĩu thĩinĩ. ũkaingĩrio kũu maĩ-inĩ ũgekithagio exercise wĩ maĩ-inĩ mau na equipment iria iria we ũrabatara kũringana na thĩna waku. Okay. Kuma hau no nĩ ndacoka wĩra rĩu nĩ ndakwĩra gũgĩũka gũkinya 2017 no ndĩrathiĩ na mbere na treatment ya mũgongo. Ndĩrĩ ĩroka wega. Mũgongo ndũrĩ ũroka wega. Ngĩgĩa na thĩna ũngĩ wa nda. What? Rĩu ndagĩa na thĩna wa nda ndieciragia nĩ ũndũ mũnene. Tondũ nĩkĩ nda yekire kana nĩkĩ gwathire na mbere? No kũimba nda yaimbaga. Okay. Nĩ hĩndĩ ciothe ngaigua ndĩ mũhũnu. Rĩu wiki yathira ĩ ngiuga reke thiĩ thibitarĩ. Nĩ ĩratura kana no kũ Ndiraigua ruo. Ũguo na ndũrarĩa hĩndĩ ĩyo? Tondũ ndĩraigua ndĩ mũhũnu. Ndirahota kũnyua, ndĩraigua tu ndĩ sawa. Okay. Rĩu ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo nĩ food poisoning. No rĩu wathiĩ ũka Ka clinic-inĩ. Okay, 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 okay. Ngĩheo tũtawa. Rĩrĩa ndatũnyuire ĩ tũkĩndehera thĩna makĩria. Rĩu nĩguo ndoire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ nene. Ngĩthiĩ Mater Hospital. Okay. 2017. Na bado thĩna wa mũgongo ndũrĩ ũrathira. Rĩu rĩrĩa ndathire outpatient rĩ makĩnjĩra ndĩrabatara kuonwo nĩ specialist wa nda. Okay. Koguo ngĩmbũkĩrwo clinic. Ndambũkĩrwo clinic ngĩthiĩ ndagĩtarĩ agĩkiuga nĩ ekwenda gwĩka ithimi ciake. Ngĩrwo nĩ ngwĩkwo endoscopy na colonoscopy. Rĩu ngĩrwo ndoke mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ciĩkagĩrwo theatre. Endoscopy rĩu nĩ kaũndũ ũngĩhota gũtarĩrio hanini endoscopy na colonoscopy nĩ kuuga atĩa? Nĩguo rĩngĩ mwĩrorerie rĩrĩ aelewe tiguo? Endoscopy nĩ macini ĩngĩ ĩmũrĩkaga kuma kanua, ĩikagĩrio kanua ĩkamũrĩka nda kũrora harĩa thĩna ũngĩkorwo. Okay. Nayo colonoscopy no macini o ta ĩyo no ĩgeragĩra njĩra ya kĩoro. Okay, okay, okay. After that ngĩheo ndawa akĩnjĩra ndĩmuone after 2 weeks. Rĩu nĩ akwĩra thĩna nĩ kĩ? Ndatũtarĩirie. Okay, no kwĩrwo ũmuone after 2 weeks. Atwĩrire twambe tũthiĩ nyue ndawa icio ndĩmuone after 2 weeks. Rĩu 2 weeks itiathirire. Ngĩremererwo mũno ngĩcokio thibitarĩ. Rĩu rĩrĩa ndacokirio tondũ we clinic ciake cikoragwo Wednesday na ndathire gwĩ Thursday ngĩheo specialist ũngĩ. Okay. Rĩu tondũ ndiarĩ hari njega ĩ. Oh, ndwarĩ handũ hega. Ngĩadmitwo. Okay, okay, okay. Na every ndagĩtarĩ endaga gwĩka ithimi ciake. Koguo ũyũ ĩ ndarenda kũrũmĩrĩra ici ndĩrekĩtwo 2 weeks itarĩ thiru. Akiuga onake nĩ egũcokera colonoscopy na endoscopy yake. Nĩ akĩndorire na ndaikarire thibitarĩ wiki 3 itarĩaga kĩndũ na itanyuaga. Njĩkĩrĩirwo ũrahũthĩra ĩĩ na rĩu kũu tũtiarĩ covered. Rĩu hĩndĩ ĩyo ciarĩ covered ĩĩ ĩĩ rĩu gũkũ thaa icio ndirĩ covered. Okay, okay. Rĩu gũkũ ndahũthĩra savings. Okay. Na gũteithio nĩ family. Okay, okay. Rĩu ndekĩragĩrwo tu kĩrĩa mĩkiha-inĩ tondũ nĩ ndĩ thĩna wa mũrimũ wa cukari. Tondũ rĩu thĩna ũyũ wa nda nĩ ũnenehire biũ? Ĩĩ nĩ ũnenehire na ndĩ kũu ĩ nĩguo nacio mwanjĩrire ndĩarie kwĩ management njuge njenjerio ndagĩtarĩ tondũ rĩu onao nĩ monaga ndĩ thibitarĩ na handũ ha kwagĩra ĩ no kũhinyĩrĩrĩka ndĩrahinyĩrĩrĩka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nda wĩna thĩna wa mũgongo na wĩna cukari. Ĩĩ. Rĩu nĩguo ndakĩyarĩirie na nurse ũcio nĩ ahete rĩtwa rĩa gastroenterologist ũrĩa mwega njuge ndĩrenda. Koguo nĩ ndaugire na agĩtwo na agĩũka. Oka anyona kwĩ ũtukũ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩndokia theatre agĩthiĩ agĩka endoscopy yake na colonoscopy na ciĩ goro mũno hĩndĩ ĩyo 2017. Tondũ nĩ how much? Ciothe ciũkaga 75,000. Okay, rĩu nĩ ya gatatũ eko. Rĩu nĩ ya gatatũ. Rĩu nĩwe wonire ndĩna thĩna wa hernia, hiatal hernia ĩno ya haha igũrũ na yarĩ nene, irima rĩarĩ inene mũno. Rĩu ngĩhũrwo mationaga, mationete tondũ rĩu kũringana na faili gũtirĩ handũ mandĩkaga ũrĩa atĩ ndĩna thĩna ta ũcio. Rĩu ngĩhũrwo transfer kuma Mata ngĩtwarwo Nairobi West. Na Nairobi West ngĩikara ngĩkwo operation February. Ndekwo operation February hau nĩho niĩ no njugire hau nĩho mathĩna makwa mambĩrĩirie. Gwĩkwo operation? Tondũ ndarĩ mũnene Saimo no ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ Mata rĩu matiahotaga kũmenya nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ no gũthira ũrathira. Rĩu ndekwo operation ĩyo ndaikarire mĩeri 6 ngĩrwo ndikanarĩe kĩndũ nyuage maĩ na mahĩndĩ matherũkio thubu ũgacungwo na gĩcungi ndũkahĩtũkie kĩndũ na ndawa. Arabu rĩu ndathiaga thibitarĩ o mũthenya o mũthenya tondũ handũ ha gũkoma nĩ ũndũ wa bill ngathiĩ ndĩkĩa. Nona ndirarĩa ndĩ diabetic ndauma surgery. Rĩu ndekĩrĩrwo cindano cia nĩgetha ngagĩkorwo na glucose ya kũigana na ndawa ici ingĩ cia gũthondekania na kũu nda. Niĩ ndathire na mbere ona kwĩhĩrwo. Ndagĩtarĩ andora akiuga nĩ ndĩrabatara gũcokio theatre rĩngĩ. Rĩu tondũ ndakorwo ndekwo hernia ĩno ya haha ĩno hiatal hernia rĩu ningĩ mauga ndĩna supraumbilical hernia ya mũkonyo. Rĩu na mũkonyo makiuga atĩ wĩna kĩ wĩna irima mara-inĩ rĩu na thĩinĩ. Rĩu ningĩ ngĩthiĩ surgery Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twambĩrĩirie mathĩna tondũ nginya kuona mbeca nĩ thĩna. Surgery ya kerĩ nĩguo twanjirie gwĩka harambee ya mbere 2018. Rĩu ngĩcokio. Ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũhũthĩrĩte mbia mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu 2017 ĩyo nĩguo ndandĩkĩirwo marũa ma kũ resign wĩra under medical ground. Na kuma 2017 ndirĩ ndaheo any clear bill medical ya health ya gũcoka kũruta wĩra rĩngĩ. Kuma 2017 nginya thaa ici. Kuma 2017 nginya thaa ici. Hĩndĩ ĩyo ngĩkwo surgery ya kerĩ, ngĩhurũka mĩeri 2, ngĩthiĩ ningĩ ngĩkwo surgery ĩngĩ ya njĩra ya kĩoro. Rĩu 2018 ndekirwo surgery 3. Tondũ ningĩ nĩ kĩĩ gwatuĩka apart from hernia ya kĩrĩa? Hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie kũigua ũguo ndarĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndakoma kũu maita macio mothe ndiahotaga gũ pass stool. Okay. Rĩu no ndĩrehinyĩrĩria mwaka nĩ woka rĩu twĩ 2019. Gastroenterologist andora akiuga ĩno njĩra ya hernia ĩno ya mbere ndagĩtarĩ ũrĩa anjĩkire ndirĩ wrap nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ yarĩ displaced handũ ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire athondekire ũru. Rĩu ĩyo no nginya yambe ĩrekebicwo. Ĩno nda ya mũkonyo nĩ yekĩrĩtwo nyamũ ĩtagwo mesh yarĩ nayo nyumanu na citingĩthondekanirio hamwe. Koguo rĩu ningĩ tũgĩka harambee ya kerĩ mathĩna nĩ maingĩhire. Tũgĩcenjia surgeon. Agĩthiĩ agĩcokera ĩyo ngĩhurũka hanini. September ningĩ ngĩthiĩ ngĩthondekwo mũkonyo ngĩhurũka mweri ũmwe ngĩthiĩ ningĩ ngĩcokerwo na gũkũ thutha. Twaingĩra 2020. Simon no kũrwara ndĩrarwara makĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona nĩ hĩndĩ andũ mehĩrĩirie mũno tondũ o rĩrĩa ndarwarĩte 2013 mũgongo rĩrĩ na andũ mokaga kũnyona noguo ndambĩrĩirie gũtarĩrwo matukũ. Ũcio ndangĩhona. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgongo hĩndĩ ĩno 2020 mũgongo no ũragũthumbũra? No ndĩrathiĩ clinic, ndathiaga clinic ya diabetician, ndagĩtarĩ wa cukari, ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ orthopedic. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndacenjetie ndagĩtarĩ na nganjia kuonekana nĩ ndagĩtarĩ angĩ mokaga Nairobi Women ya Ngong Road. Maumaga India. Okay. Na rĩu nĩ ndĩronekana nĩ ndagĩtarĩ wa nda. Rĩu Simo 2020 nĩ yakinya na mwĩrĩ wakwa no gũthũka ũrathũka biũ. Gastroenterologist akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũgũcenjia surgeon rĩngĩ, andũme gwĩ surgeon ũngĩ, tondũ after kũndora ũyũ twacenjirie rĩa kerĩ rĩ, athire akĩndamĩnji makĩria ma ũrĩa wa mbere. Niĩ nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ niĩ ona ndaugĩte nĩ ngũmathitanga. Ndadi akĩnjĩra ndigane nao ndĩmatigĩre Ngai. No rĩu onokorwo nĩ ndamoheire Hĩndĩ ciothe ndĩraturwo no ndirikanaga ũrĩa manjĩkire. Rĩu nĩathũkirie mũno. Rĩu ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũyũ ũngĩ ndatũmwo kũrĩ we 2020, ndamũne bairo yakwa rora, akĩnjĩra acio nĩ arutwo ake. Na rĩu ndamũtarĩria rũgano, amahũrĩire thimũ erĩ. Nĩ nguga no ndikũmagweta tondũ nĩ ndagĩtarĩ anene Kenyatta. Akĩmoria nĩkĩ gĩatũmire mwĩke mũirĩtu ũyũ ũguo, tondũ hĩndĩ ĩyo twakoretwo twathirĩrwo biũ nginya rĩu gũtirĩ andũ marenda gũtũteithia. Tũgacoka Kenyatta General. Twathiĩ Kenyatta General hĩndĩ ĩyo COVID yacacĩte. Rĩu ndathiĩ kiriniki, ndagĩtarĩ matũra hau mathiũrũrũkagĩria makanjĩra atĩ acio erĩ ũmwe wao atarĩ ho matingĩndeithia tondũ o nĩ juniors, nao acio erĩ nĩo mathondekete na nĩ seniors ciao. Ndagĩtarĩ ũmwe na nĩ ahurũkire hĩndĩ ĩyo ya COVID, nĩwe wanjĩrire, Grace, ũgũtũra ũthiũrũrũkagio gũkũ na ndũgateithĩka. Menyai ũrĩa mũgwĩka, mũcoke kwĩ ndagĩtarĩ waku kana mwethe ndagĩtarĩ ũngĩ kĩ private. Tondũ ndathiaga Saimo, ndagĩtarĩ ũcio ũmwe anyonaga akora. Ũrĩkũ? Niĩ ngĩmũ approach ngĩmwĩra nĩ tũrathirĩirwo nĩ mbia, tũrenda rĩu matũteithie, matũteithĩrie mwena ũcio wake wa general. Okay. Rĩu tondũ nĩ akĩmenyaga, niĩ nyonaga nĩ amenyaga already ũrĩa ekire. Okay. Rĩu agĩka atĩ ona manyonaga makora kana magetua aria erĩ rĩu. Okay. Kana magetua nĩ kwaria mararia na thimũ magathiĩ. Tondũ nĩ maramenya ũrĩa mekire. Ndĩ kiriniki ndagĩtarĩ icio ingĩ ciothe ciathiũrũrũkagĩrio ũũ ta ndagĩtarĩ 10 na ngamera atĩrĩrĩ, kĩrekei hũrĩre ũmwe wao thimũ mwarie nake, tondũ nĩwona rĩu rĩrĩa nyonire no kuma aumire ona ndakũthondeka arwaru angĩ. Ahũrĩrwo thimũ akauga meeting ya emergency, matianoma mokĩte kũndeithia mũthenya ona ũmwe. Rĩu nĩguo twekire atĩa, twacokire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wakwa specialist wa nda. Rĩu aya ndagĩtarĩ acio marĩ Kenyans kana? Ĩĩ nĩ Kenyans na marĩ o kuo. Marĩ o kuo nginya ũmũthĩ. No he ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa ũthondekaga nda anjĩrire. Ũũ magwĩka nĩ ũndũ wa tamaa ya mbeca, makĩmenyaga Ngai no agakũrĩhanĩria either o ene kana ciana ciao. Tondũ nake nĩaiguire ruo mũno ndĩrona ũrĩa ndĩrateceka. Na ndagĩtarĩ acio nĩmoire mbia nyingĩ mũno kuma kũrĩ ithuĩ, o makĩria ma mirioni 3. What? Rĩu rĩrĩ 2020 ndatwarwo kwĩ surgeon ũyũ. Tondũ exact figure yarĩ mbia cigana? Mbeca iria twanarĩha nini surgery icio ngũgũtarĩria nĩ 470. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ciarĩ wow. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩno ndatwarwo kwĩ ũyũ 2020 akĩnjĩra marĩ nĩ arutwo ake, na akĩmahũrĩra thimũ akĩmoria manjĩkire ũguo nĩkĩ na nĩkĩ kĩratũmaga mathiũrũrũkie kũu Kenyatta. Mekire ũguo makĩmenyaga? Ĩĩ, makĩmwĩra atĩ twarigirwo tũkũmwĩra atĩa, nĩkĩo tũtathiaga nĩguo athiĩ na mbere ona kũheo date cia kiriniki O hĩndĩ yoka, o hĩndĩ yoka. Na maregire gũtigana. Ngĩmũria, nĩ mũramenya mũirĩtu ũrĩa arauga nĩ ekũmũthitanga. Magĩkĩra ndagĩtarĩ ũcio arie na niĩ. No already nĩ ndagĩtuĩte itua rĩa gũtigana nao tondũ daddy nĩ anjĩrire tũtigane nao. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ndatwarwo kũrĩ we surgeon 2020 nĩ ageririe kũnjokia tondũ ambĩrĩirie ciothe gũtirĩ ona ĩmwe njega yathire wega na makĩ interfere na organs nyingĩ mũno ciakwa cia nda. Rĩu nyingĩ nĩ mbeca ingĩ cia gũcokera. Ĩĩ. Nĩ ndirikanaga twerĩtwo twethe 670 na nyamũ ĩyo twagũraga ĩtagwo Dynamesh, twagũraga 120,000. No na citiarĩ inclusive na iria cia thibitarĩ. Koguo ĩyo twagũrire nĩ ndĩrathire nayo theatre. No mũthenya wa kũ discharge wo mbeca ciokire 470,000 ma 70. Na nĩ WhatsApp group tũrageria. Rĩu nĩwona twanjirie gwĩka harambee o surgery ya kerĩ 2018. Rĩu no imagine. Hau nĩho haritũhĩire. Andũ makĩanjia kuga nĩ manoga. Andũ makĩanjia kũndiganĩria. Aciari akwa meka harambee gũkũ. Nginya andũ ao amwe makaria mĩario ĩtarĩ mĩega. Rĩu nginya andũ a wĩra nĩ magũtiganĩirie. Ĩĩ rĩu acio ndingĩmaraumu mũno tondũ mamenya ndĩna thĩna kwĩ rĩmwe mokaga through arĩa twatigĩtwo twĩna connection. Okay. No rĩu rĩrĩa ndaresignire wĩra nona rĩu ũguo nĩguo twatiganire na kambuni ĩkĩndekereria. Okay. Ĩkĩndekereria ngĩthiĩ na ningĩ matiga. Rĩu nĩ njĩkĩtwo operation nyingĩ mũno tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo 2020 nĩ ndekirwo makĩria ma operation 4. 2021 ngĩcoka bado operation na no mbia cia kũhothereria. Aciari akwa makĩendia nginya ng'ombe yamateithagia kwendia iria. Rĩu andũ niĩ ndĩmateithie nĩo marandeithia. Simo ndarwarire mwana wakwa wa mĩaka 4. Atũire anyonaga tu ngĩrĩra nĩ ruo. Nginya rĩu e kĩrathi gĩa 8. Ena mĩaka 10 na kĩ? Ena mĩaka 14. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ageria gũcokania no gũtiroka ũndũ. Athondeka haha mara mathondekwo haha makoima na haha hangĩ. Rĩu ndagĩtarĩ wakwa wa nda agĩtũikaria thĩ agĩtwĩra rĩu harĩa hakinya thiĩ ngethe ũteithio bũrũri na nja. Okay. Nĩguo last year tũtirĩ twakua ngoro ya kwĩra andũ matũteithie tondũ ti kwenda. Tũkĩanjia gũcanga na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire gwaku. Nĩguo. Na mweri wa 7 nĩ twathire India. Tũkĩthiĩ na my mom. Nĩguo. Rĩu twakinya kũu nĩ ndakĩmanengerire document ici makĩona. No twambĩrĩirie Kĩambĩrĩria endoscopy, colonoscopy, x-ray, ultrasound, MR, CT scan, MRI. Na nĩguo twagĩkorire kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ mara makwa matitwaraga irio. Okay. Na ndĩ gũkũ itanathiĩ na kũu, apart from maita marĩa ndanakoma thibitarĩ nĩ surgery, ndanakoma maita maingĩ nĩ ũndũ wa ũguo organs cianjĩrĩirie gũtuĩka damaged. Mara pancreas, gallbladder. Rĩu twĩna kũu nĩguo mamenyire nginya ini rĩrarĩ na thĩna. Ningĩ gĩthonde Nĩ marĩ ndamĩnjĩte kana? Nĩ na CT scan cia gũkũ ndahũrwo ĩ, gũtirĩ hĩndĩ marĩ maugaga liver normal, liver normal every time. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twamenya atĩ ini nĩ rĩarĩ na na thĩna. Niĩ Saimo ona hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ rĩ, kwĩ andũ maugire nginya andũ a bamĩrĩ ndathiĩ no ngacoka ndĩ casket-inĩ. Arĩa angĩ makĩra my sister ũrĩa mũkũrũ angĩatigana na niĩ athiĩ kũmakaĩra, angĩatigana na niĩ njeterere Ngai mũthenya wakwa ũkinye. Tondũ tũtiarĩ na mbeca njiganu, no tondũ wa ũrĩa ndathũkĩirwo nĩ mwĩrĩ thibitarĩ ĩyo ndĩaregire gũthondeka. Rĩu agĩthiĩ rĩu akĩmaka no athire na mbere na twamathire twĩna kũu na mami na waya mena gũkũ ĩ, no maretha mbia. Niĩ nĩ ndathĩnĩkĩirwo mũno kũu na nĩ ndekirwo operation ithatũ. Nĩ ũkũmekĩrĩra mbica igwo mone. Operation ithatũ rĩu wĩna kũrĩa? Ĩ ndĩna kũu India. Tũgĩikara mĩeri ĩrĩ na wiki ĩmwe. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahonokirie na ngĩcoka ndĩ muoyo na ndĩ mũgima. Nĩguo. Ndoka nĩ ndĩraikarire ta ihinda rĩa mĩeri 3 itarĩ na thĩna. Rĩu wĩ sawa nĩ ũrathiĩ na Ndĩrahota kũrĩa, nĩ ndĩranyua, ndiratahĩka, ndiraturwo. Ndĩraikara wega Saimo nginya ndĩranjia kũigua rĩu ndĩna hinya. O rĩmwe ndĩracokererwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu nĩ manjĩrĩte nĩ ngũnyua ndawa ihinda inene na makĩnjĩra symptoms fulani ũngĩciona cigĩũka ũtwĩre kũhetũkĩra ndagĩtarĩ waku, kana symptoms ici ũngĩona cikĩdevelop njerũ ũtwĩre immediately kũhetũkĩra ndagĩtarĩ. Rĩu mathĩna mau makĩanjia gũcoka, gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama nda na gũturwo. Warĩ ũgatahĩka kana? Ĩĩ. Rĩu ũguo tũraria niĩ ndihotaga kũrĩa Saimo. Wĩkaga atĩa? Pole Grace. Niĩ no njugire nĩ Ngai nĩ ũnjigĩte. Ndũrĩaga? Tondũ nginya kũmeria mata. Nĩ ndĩrona ũrĩa ũrameria. Ndĩraigua ruo. Any type of liquid nayo ngĩmeria no ruo. Ndeyũmĩrĩria ndĩe irio citirahata cikahata karega gũikũrũka na rĩrĩa ciikũrũka ngaturwo mũno rĩu njigua ndacoka ndatahĩka nĩguo ngũigua relief hanini. Hĩndĩ ĩno nĩ ngũnyua ona maĩ nyue ona liquids icio cai kana natural juice. Ta imagine Simon njitagwo nginya nĩ maĩ tondũ cai ti ta maĩ ũkarega gũikũrũka. Rĩmwe nda yakwa ĩkaimba ĩtagwo bloating na ndithĩnagio nĩ gas no rĩu ndagĩtarĩ amoria nĩkĩ ndereka ũũ rĩmwe makanjĩra nĩ bloating. Rĩu nda yaimba ũguo tũngĩcemania ĩ ũkuga ndĩ mũritũ. Rĩu andũ arĩa mananyona hana ũguo. Twacoka twacemania mũthenya ũyũ ũngĩ nawe ĩ rĩu ũkanjũria kaĩ ndĩratwarire ndakũ na ti ndarĩ. Rĩu wĩkaga atĩa? Ndũrĩaga wĩikaraga ũguo? Ndirĩaga Simon. For how long? Kuma mweri wa Januari mũico nĩguo ndacokereirwo. Na ngoretwo tu in and out thibitarĩ kuma ndoka. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ specialist wakwa wa nda maga communicate na ndagĩtarĩ acio akwa me India. Nĩ mandũmanagĩra ndawa na ti ndawa ciĩna raithi. Plus rĩu ũyũ nake nĩ ũndũ ndikwĩrire nĩ ndĩ thĩna wa cukari. Rĩu nĩwona rĩrĩa watahĩka mũno na ndũrahota kũrĩa na wĩna cukari ũkagwa nĩ thĩna. Rĩu rĩmwe nĩ ngũthiĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio IVs. Rĩu thĩna mũnene mĩkiha yakwa nĩ ya collapsire ndĩonekaga. Rĩu niĩ njĩkĩragwo ũngĩndora gũkũ nĩ ũkuona ndĩna irema. Tũnjĩkĩragwo ĩrĩa permanent. Rĩu nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu ona rĩmwe rĩu ndagĩtarĩ akwa nĩ marenda kũnjĩkĩra fluids kana kwĩna ndawa marenda kũnjĩkĩra ũkara kũrigĩrĩria rĩngĩ gũtahĩka. Tondũ rĩmwe nĩ ngũmeria ndawa meragia ndawa o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũnyuaga ndawa 17 o mũthenya. Ndawa? 17. Ndawa 17? Na rĩu rĩ icio rĩu nĩirio ũtũmanagĩrwo kuma India? Kuma India nĩ mandũmanagĩra mũthemba ũmwe tu noguo ũtarĩ Kenya. Icio ũgũraga atĩa? Icio ta rĩu iria ndĩranengeranĩirwo last month tũragũrire 12,000. Nĩ cia mweri ũmwe. Cia mweri ũmwe 12,000? Nĩ cia gũkũ? Rĩu iria rĩu mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ nĩguo rĩrĩa ũngĩthiĩ o ũguo rĩu rĩrĩa ndĩrakaya mũno nĩ ruo o hĩndĩ ndathiĩ no nginya njĩkwo ultrasound. Okay. Rĩu ndagĩtarĩ arakora iria ndĩranyuaga itirakoragwo na goro mũno rĩngĩ nĩ ũgũkora cia mweri nĩ ngiri 35, 37, 40, 40,000. Ũguo mweri no nginya ũhũthĩre ta ngiri 50 cia ndawa? Ĩĩ. Rĩu kuma mĩeri ĩrĩ mĩthiru ndathiĩ ndekwa ultrasound tũgĩkora higo ciakwa ciĩna thĩna. Higo? Tondũ nocio tu ciratigarĩte citahutĩtio. Rĩu ndoria ndagĩtarĩ nĩkĩ? Oye. Ndoria ndagĩtarĩ nĩkĩ, akanjĩra nĩ ũndũ wa ũguo ndandamĩnjirwo nĩ arĩa mandamĩnjire nerves ciakwa cia kuma thĩna, tondũ thĩna wakwa nĩ kuma mũmero gũthiĩ ũguo nginya njĩra ya kĩoro. Rĩu ndagĩtarĩ ndĩramũria nĩkĩ, aranjĩra irafail nĩ ũndũ wa cukari. Rĩu kĩrĩa kĩahinyĩrĩirie mũno nĩ tondũ kwarĩ Thursday na mũthenya ũcio noguo ndandiathiaga dialysis, tondũ nake nĩ mũrwaru ena thĩna wa higo. Rĩu athiaga Tuesday na Thursday. Rĩu kĩra ndagĩtarĩ ndũngĩnjĩra ũguo, ndũngĩnjĩra ũguo, ndũngĩnjĩra ũguo na ndadi ũmũthĩ nĩ Thursday dialysis. Akĩnjĩra tũtirarĩrĩria ũhoro wa ndadi ndĩhe hinya, nĩ cikwagĩra tondũ nĩ ciamenyeka tene. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndawa iragĩire goro mũno. Rĩu tondũ nona nĩ ndongererwo ningĩ ndawa cia kidney. Rĩu sisters ciakwa no tu makoretwo makĩngiĩkĩra. Rĩu ningĩ ndawa nĩ ciongerereka ingĩ. Rĩu ndawa nĩ ciongerereka, rĩu ciagĩa goro. Na no maragiĩkĩra ndadi. Tondũ ndadi nake nĩ athiaga dialysis. Athiaga dialysis o wiki maita merĩ. Rĩu ndagĩtarĩ arakwĩra thĩna ũyũ ũgwĩkwo atĩa kana what are you supposed to do? Ũgũtũra ũmeragia ndawa kana gũgũthiĩ atĩa? Itanoka he handũ ndarũga, itanoka meke scan mone kwĩna thĩna ũngĩ rĩ, nĩ makoretwo manjĩra ndĩrabatara gũcoka India. Nĩgetha thiĩ thondekerwo njĩra ya kĩoro, kiumagĩre haha, gĩthondekerwo haha nda, njĩkĩrwo gas, kana ĩtagwo gastric bag. Na maramie tondũ small intestine na large intestine na colon ciĩna thĩna, na ndĩna obstruction. Rĩu nĩ ndakoretwo nderwo ndĩrabatara gũcoka, no ndambĩte gũkira ũguo tondũ nĩguo ndandiakoretwo amenyekana nĩ mũrwaru. Rĩu rĩrĩa rĩu ndĩrerirwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ no nginya njoke, na no nginya njĩkwo operation icio ithatũ. Ĩrakĩbidi ndĩke atĩa, ndĩmere. Nĩguo. Rĩu nderwo thibitarĩ nĩ 2.5 million na ndirĩ na ticket. Na rĩu ũguo ũrona njikarĩte Saimo ti kwenda. Nĩguo. Tondũ nĩwona ndirĩ na thĩna wa mũgongo ndũrĩ ũragĩra. Na ndingĩhota gũikara thĩ ta ũguo wĩikarĩte nĩ ũndũ wa mathĩna mau ndagũtarĩria ma colon. Nĩguo. Njikaraga ũguo ngomete gĩtĩ-inĩ kana gĩtanda-inĩ, ndatua gũthiĩ kiriniki ngakoma gĩtĩ kĩa ngari thutha. Tondũ ndũngĩhota gũikara thĩ. Tondũ ndingĩhota gũikara thĩ. Rĩu ithuĩ ta bamĩrĩ tũtirĩ kĩndũ tuona, ona tũtirĩ twarĩkia nginya kũrĩha thirĩ wa last time. Wa India? Kũrĩa mbia ciakombirwo. Andũ wendo mwe, andũ magakomba kũrĩ andũ individual ciama-inĩ ũguo 800,000. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwahũthĩrire mbia cigana? Twahũthĩrire 3.7. Rĩu ndagĩtarĩ aroiga thaa ici ndingĩthiĩ na economy passenger seat. Tondũ ũngĩhota gũikara thĩ. Ndingĩhota gũikara thĩ. Rĩu tiketi nĩ ya Rĩu mbia cigana? tiketi ndiũ. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Saimo, kwambia kũrĩa nginya tiketi nĩ ya mbia cigana na nginya mbia cia gũthondekwo ndirĩ. Rĩu niĩ ndiũĩ, rĩu ndiramenya tiketi nĩ mbia cigana. Rĩu mwana wakwa nĩ areka kĩgeranio kĩa mũico na nginya ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no nĩ aranjũria mamu karĩ kĩ, kamwĩra gũtirĩ no ũrĩa tu tũthiaga kawaida thibitarĩ. Rĩu tondũ rĩu ndiũĩ angĩmenya nĩ ndĩracoka rĩngĩ, no rĩu nĩ atuĩkire affected nginya ake biũ psychologically. Ndĩna ruo mũno Saimo rwa mwĩrĩ, nĩkĩo ngwĩhoya eroreria Saimo K, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ metha, o kũrĩa guothe mũrerorera mũrĩ thĩ yothe, mũrigwo nĩ tha cia Ngai, mũndeithie, mũhoere na mũndeithie na mbeca nĩgetha hote gũthiĩ gũthondekwo, tondũ rĩu nĩ mũraigua nginya ndĩna obstruction ya nda, marĩa mau mangĩhĩtia matũrĩke, no Ngai tu ũĩ ũrĩa kũngĩikara. No matũrĩke. No matũrĩke. Rĩu niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ mũthondeke, no tondũ wa kwaga mbeca njikarĩte o ũguo ndĩranyua tu o ndawa cia kũ maintain ruo rwaneneha mũno, ngagĩthiĩ magatheca pethidine kana morphine ngahorerwo hanini. Tondũ nĩ ũrakorwo wĩna ruo mũno. Ĩ rĩmwe ruo nĩ rũkĩraga, nĩ rũkĩraga Saimo. Rĩu nĩ mũhotete gũcokanĩrĩria mbeca o ciothe? Tũtirĩ ona kĩ, tũtirĩ ona kĩ, tondũ ona icio ũraigua cia ndawa no igua no kũhacwo na gũtirĩ sister yakwa wĩna wĩra permanent, na no mahacũraga makamenya ndawa icio kũrĩa ikuma. Niĩ ningĩhoya tu, niĩ Saimo ngeretie gũkinyĩra nginya politician no kũhenia na mamenya nĩ niĩ rĩu nginya thimũ matingĩoya. Koguo ndamũthaitha njiguĩrai tu tha, inyuĩ mwĩna ũhoti mũndeithie, na inyuĩ mwĩ hau angĩkorwo nĩ ũrahota kũrĩa ũkanyua ũkameria kinya mata na ndũrĩ na ruo, ũgathiĩ bata na ndũraigua ruo, ũkonaga tarĩ kawaida, ma ndagũthaitha ĩraga Ngai nĩ wega, tondũ niĩ na niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka na nĩ njũĩ kwĩna andũ angĩ mena ruo ta niĩ. Na inyuĩ mũtũmenaga mũgĩtuona mũkĩonaga tu mũico, inyuĩ ta rĩu Saimo Facebook yakwa yahakirwo Thursday last week, na niĩ nĩ njũĩ arĩa mahakire akaunti ĩyo nĩ manjũĩ, magĩtũmĩra andũ a bamĩrĩ itũ message cia kũmetia mbia, no andũ acio angĩ othe mamandĩkagĩra message makamera RIP. Niĩ ndĩrahurũkire, rĩu ndahũragĩrwo thimũ nyingĩ ngarigwo nĩkĩ nginya andũ matahũragĩra mandiganĩirie. Nĩguo rĩu Mahakire Facebook. Andũ anyu mameraga mamatũmĩre mbeca. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ arĩa mahakire nĩ manjũĩ rĩ, to matũmagĩra kũ inbox sister ciakwa makametia mbia, no andũ aya angĩ mamandĩkagĩra message ĩyo ya RIP ya kuga atĩa? Makiuga atĩ Grace rest in peace. Oye. Pole Grace. Gũtirĩ ũndũ nguga, ngũmatigĩra tu Ngai. Niĩ hau nginyĩte njĩkĩtwo operation 15 na Ngai nĩ andũragia muoyo tondũ ena gĩtũmi. Twanathiĩ tũrĩ aingĩ theatre na ona andũ manathiĩ mathaa manini kũngira na matiume. Twanathiĩ wondi tũrĩ aingĩ amwe matiume. Ũguo niĩ ona mwandarĩra thikũ ona mwaiga ndirĩ ho na ndirĩ o muoyo, ndirĩ ũndũ ngũmwĩra, no mũmenye ndihana ũũ nĩ tondũ wa kwenda. Onawe no wĩkore. Ndamũtigĩra, ngũmũtigĩra tu Ngai. Simon ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndigirwo ũrĩa nguga. Ũguo rĩu ũrabatara gũthiĩ India anytime. Ona korwo ndĩna mbeca thaa ici, ingĩroka gũthiĩ rũciũ. Ndawa rĩu citiragũteithia? Onao nĩ maranjĩra, ona makanjĩra ngerie tondũ ndirathiĩ wega. No rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu rĩ, Grace, no noguo wauga tũkĩrĩkĩrĩria, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na meciria ma andũ rĩ, na ma Ngai rĩ, makoragwo maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. No na rĩrĩa andũ maragwĩciria ũru rĩ, Ngai akoragwo agĩgwĩciria wega. Tondũ korwo Ngai nĩ arĩkĩtie nawe, thaa ici ndũngĩrĩ ho. No tondũ ndarĩkĩtie nawe, na nĩ maandĩko maugĩte ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo. Atwĩciragia meciria mega na ma thayũ, na Ngai nĩ atĩĩte kiugo gĩake, nĩ ũĩ ũguo? Ũguo akiuga atwĩciragia meciria mega na ma thayũ, na nĩ atĩĩte kiugo gĩake, ti kũhenania ahenanagia tondũ ti mũndũ. Grace, no nyende umbũrage na kanua gaku, tondũ ciugo cia kanua nĩ cirĩ hinya mũno. We ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Amen. Na ndũgũkua gĩkuũ premature. Amen. Umbũrage ũguo tu na kanua gaku wokĩra rũcinĩ. Tondũ maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra Ngai nĩ amenyaga. Nĩ ũĩ ũguo? No na maritũha rĩ, no amenyaga. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico Grace. Ũguo ũndũ ũyũ waku wĩna mũico. Na ti mũico mũru. Marigĩrĩrio maku Grace no gũkena. Na ndĩna ma na ndĩna wĩira ũngĩ. Tondũ Ngai ndangĩkũrehe ũguo wothe, acoke gũtuĩke atĩ rĩu mũico mũico rĩ, ũguo arata acio aku marauga atĩ nĩ gwathiĩ ũguo. Ngai ndakũreka thũ ciaku ciĩgocithie, nĩ gũconoka cigũconoka. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Grace, wokĩra rũcinĩ, ũkaumbũraga na kanua gaku. Na ciugo icio, ciugo nĩ cirĩ hinya. Na niĩ nĩ njũĩ Grace mũthenya ũmwe wa mĩthenya, tondũ nĩ twarĩ nawe last year. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũguo, tũgoka haha na tũcokie ngatho. Amen. Twĩre andũ Ngai nĩ ekĩte. Tondũ Ngai gũtirĩ mũrimũ atahonagia. Mĩrimũ yo yothe ndarĩ acagũra akauga Ũyũ nĩ honagia na ũyũ ndihonagia. Ũguo tũthiĩ tu na mbere kũmwĩhoka na ndũkoragwo hinya nĩ andũ. Mĩario ya andũ ndĩkoragwo ndĩra count mbere-inĩ ya Ngai. So long as you believe in yourself na ũkarutaga wĩra na kanua gaku na family yaku nĩ ndĩrona nĩ very supportive, they are there for you, we ndũgũkua, Grace. Amen. You will live, nĩ ũgũikara. Na ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũma Ngai akũgererie ũndũ-inĩ ũcio, no korwo nĩ ũndũ wa wĩra wa rũciũ. Tiguo? Rĩu ngwenda twĩke atĩrĩrĩ, ngwenda tũheane namba yaku ya thimũ haha, tondũ no nginya tũgĩbuate mĩtaratara ya ndagĩtarĩ ũrĩa twĩrĩte. Na njũrie arata aya akwa mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre Grace na mahoya, tondũ nĩ arabatara mahoya, nĩ arabatara ciugo cia kũũmĩrĩrio. Ũguo aheana namba yake ya thimũ haha, no ndĩmũrie arata akwa, nĩ njũĩ mwananyitĩrĩra, ndehete cases nyingĩ mũno haha, ndanarehe cases cia andũ matarĩ arwaru, andũ maroka o kũheana testimony ciao na mũkamanyitĩrĩra, mũkamasupport na ngakena mũno mũno makĩria. Ona nĩ ndanona cases cigĩthiĩ mĩtambo-inĩ, cases citarĩ genuine, na andũ acio magateithĩka mũno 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 na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. But now we have a genuine case. Twĩna Grace haha na nĩ mũrwaru na ena ruo, na nĩ njũĩ nĩ mwendete Ngai na nĩ mwendete gũteithia, na nĩ ngũmũria tu ndĩnyihĩtie mũno na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre tu tũnyitĩrĩre mũirĩtu ũyũ na mahoya na mĩario ya kũmũmĩrĩria mũno na financially. Kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ithuĩ tũtikũria, kana nĩ ciringi 10, kana nĩ ciringi 1000, o ũrĩa Ngai agũgũteithia. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte. Grace, ũrauga atĩ ona ndũngĩamba kũria ũhoro wĩgiĩ flight, tondũ nginya mbeca cia treatment ndũrĩ. Ngai nĩ akũheana. Ona Ngai no ahutie mũndũ ũmwe haha wĩigue auga nĩ akũrĩhĩra flight ĩyo. Korwo twĩka ũguo. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mendete gũteithia na gũsupport, na niĩ ndanona ũguo. Ũguo nĩ ngũmũria tu arata akwa, mũtikanogio nĩ niĩ na mũtikanogio nĩ ithuĩ. Tũngĩnyitana tu ũguo tũkoragwo twĩ timu, twĩ andũ 140,000, we are more than enough. We are more than enough. Ona tũngĩruta ciringi 100, Grace nĩ athiĩte India na agacoka na agathondekwo na mũtũrĩre wake ũgacenjia. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, he ciugo Grace auga atĩrĩrĩ, nginya kũmeria mata nĩ kĩama kĩa Ngai, nginya gũthiĩ kahinda nĩ kĩama kĩa Ngai. Ndũngĩmenya kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige hau we wĩna ũgima wa mwĩrĩ, no korwo nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ningĩ gwĩka gĩko kĩu ũgwĩka, nĩ ũgũkorwo Ngai nĩ agũkorwo agĩkũgirĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na nĩ ngwĩraga rĩrĩa wanyita kĩndũ gĩaku ũgĩsupport ũndũ ta ũyũ, ĩraga Ngai ciugo, ũkĩra Ngai aririkane Grace, na ũkĩra Ngai akũririkane ndũkanakorwo nĩ maũndũ ta macio. Ũguo no igongona ũraruta. Ũguo mwĩtĩkĩre na mwĩtĩkĩre tu tũnyitĩrĩre Grace, na ona angĩkorwo hihi no mwĩtĩkĩre, tondũ ndana work na njĩra ĩno, ngona andũ makwĩrutĩra makanjĩra tũ form a WhatsApp group, na tũgĩ form ka WhatsApp group ka mũtumia fulani wathiaga thibitarĩ, na tũkĩruta wa ciringi 10, wa ciringi 5, ũguo ũguo, na mbeca icio cikĩigana. Ũguo ta rĩu thaa ici actually ona WhatsApp ĩra hold andũ 1000. Grace, wanjĩra ũrabatara 2.5 cia gũthiĩ. Plus flight rĩu. Plus flight. Ũguo tũngĩkorwo twĩna andũ 1000 rĩ, icio nĩ ciringi 2500, 2500. Ũguo tu kindly, angĩkorwo ma nĩ wendete Ngai na nĩ ũrĩ tha, kĩu wĩna kĩo, na arĩa makwenda tũhingũre WhatsApp group mũnjĩre, no kũhingũra tũkũmĩhingũra na tũkũ-add na twethe arata arĩa twĩ nao, o mũndũ kĩrĩa enakĩo tũ contribute. Ona cingĩaga kwamba gũkinya 2.5, na ithuĩ ona wĩna nuthu to ũthiage, tũtigwo tũkĩhothanio icio ingĩ, twĩke kaũndũ kau na ihenya. Ti kaũndũ kanene ona hanini, nĩ kaũndũ kanini mũno. Ndagũthaitha tu, maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Na weka ũguo nĩ njũĩ onawe rĩrĩa ũgakorwo ũgĩbatara ũteithio, na ti ũteithio wa mũrimũ, o ũrĩa wothe ũgakorwo ũgĩbatara, Ngai no agagũtũmanĩra, Ngai nĩ agakũhingũrĩra njĩra. Na weka ũguo ma, we gwaku gũtikanoke mĩrimũ, Ngai arotũra akũgitĩire. Mwĩtĩkĩre tu ũguo ndamũhoya na ũndũ wa Ngai. Angĩkorwo wĩna mũrata waku hihi, no arie nake actually, ũmwĩre twĩna mũirĩtu tũra support as a team Simon K, tũhingũre ka WhatsApp group. Wĩna 1,000, wĩna 2,000, wĩna 10,000, wĩna 20,000, wĩna 1,000,000, whatever you have. Ndamũthaitha tu na ndamwĩhoya, ona ndirĩ ndamwĩhoya ũguo, ũmũthĩ ndamwĩhoya tu na ndamũthaitha tũteithie family ĩno rĩu ũrĩa mahũthĩrĩte mbia, na tũmanyitĩrĩre nginya na mahoya na njĩra ĩrĩa ĩngĩ hihi ũngĩkorwo ũngĩenda kũma support, ona ũngĩenda kũmacerera, hũrĩra Grace ũngĩenda kũmũcerera no ũke gũkũ. Na nĩ njũĩ tũtigũconoka, na nĩ njũĩ Grace nĩ egũthiĩ India. Nĩ okĩte haha rĩngĩ na tũkĩmũteithia ũrĩa twahotire, no rita rĩrĩ nĩ gwatuĩka serious mũno ngwĩciria gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ona angĩkorwo nĩ wa contribute hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndagũthaitha tu ndũkanoge, ndũkanoge ona hanini. 10,000 ũrarigwo kũrĩa ũngĩtwara, ũrarigwo kana nĩ arata aku ũkũhũrĩra thimũ mũgekenie kana mũkanyue njohi. Nyitĩrĩra tu haha, no ũgwete ciugo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agakũririkana mũthenya ũmwe. No korwo nĩ ũkaririkanwo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwĩhoya tu ndĩnyihĩtie. Ũguo Grace, nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ na twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ gũkwagĩra. Amen. Na rĩrĩa wokĩra rũcinĩ, ũkaumbũraga na kanua gaku, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndĩyonagĩre mawĩko ma Jehova na ndĩmũgocage. Ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Yes. Na Ngai nĩ agwĩka wega. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ Grace, apart from medical kana gũthiĩ thibitarĩ, nĩ mũrĩ mwageria hihi kũrora maũndũ spiritually kana maũndũ ma kĩmũciĩ hihi ũguo? Maũndũ ma kĩmũciĩ twanarora, aciari akwa nĩ manarora na mageka ũrĩa magĩrĩire gwĩka. No ũhoro wa kũhoerwo, ndanahoerwo mũno. Ona last time nĩ ndaugire haha channel-inĩ ĩno yaku, na nĩ hakinyire handũ ngiuga rĩu ndikwenda kũhenio rĩngĩ, reke ngwe maru-inĩ twaranĩrie na Ngai. Nĩguo. Na angĩkorwo he mũndũ ũngĩ genuine ta rĩu we ũramenya kĩrĩa ndĩragerera, ũnjĩtanĩre na igũrũ, tondũ nĩ ndirĩ ndacemania na mũhunjia ũranjĩra ma, no maheni. Okay. No arĩa a maheni. Ndanathiĩ kũrĩ ahunjia ona nene mũno, makanjĩra ũka nginya na aciari, ũka nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ ũkũhona. Na ũgakora no mbahaca marenda. Na tondũ kũrĩ ona andũ matwĩroragĩra me genuine gũkũ rĩ, nĩ ngwenda kũmera angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna wĩtĩkio, no ũhote gũteithia Grace kũhoya. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ahete andũ iheo. No nyende ũmũhũrĩre na thimũ ĩyo yake na ndakahũrĩrwo nĩ mĩkora, tondũ reke ngwĩre, angĩkorwo ũramũhũrĩra ũkĩenda kĩrĩa nakĩo kana ũkĩmwĩtia mbahaca, mbahaca ĩyo ũmenye kĩrĩa ĩkuĩte, thĩna ũrĩa ũgakuma thutha ti mũnini. Ũguo no ndĩmũrie tu, angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ na agenda njega atĩ kana ũrenda kũmũhũrĩra nĩguo wambie kũmũtwara ũũ kana gwĩka atĩa, wacha. Na nĩ njũĩ ndanerorwo nĩ andũ genuine, ndanarehe andũ gũkũ by the way na makahũrĩrwo nĩ andũ makahoya nao. Na nĩ ngwenda tũnyitanĩre ũndũ ũyũ tũrĩ othe, na nĩ njũĩ mbara ĩyo nĩ tũkũhotana nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Ĩtiguo? Korwo nĩ mbara spiritual, Ngai nĩ akũruta wĩra wake. Na Ngai akũiguĩre tha. Tondũ tha cia Ngai, Ngai angĩkũiguĩra tha rĩ, na nĩ agũkũiguĩra rĩ, no gũkũhonokia gũkũhonokia kũrute ũndũ-inĩ ũcio. Ũguo tha cia Ngai cigũgũkinyĩrĩra tondũ nĩ nyingĩ mũno. Tiguo? Nĩ ũkũheana namba ya thimũ? Ũkũheana yaku kana ya Nĩkũmaheana mama? Namba na nĩũkũmahe paybill ya medical, nĩũkũmekĩrĩra. We na mamu nũ ũkoragwo na thimũ mũno? Nĩ ĩrĩkũ njega ya kũheana? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena kũu nja na nĩ mendaga kũhũrĩra mũndũ online. Ĩ o o ĩ nĩguo, heana yaku. Nĩ 07 20 68 67 37. That is 0720686737. Marĩtwa nĩ? Grace Maina. Grace Maina. Paybill ya medical nĩ ũkũmekĩrĩra hau. Nĩ ngũmekĩrĩra. Ĩtiguo? Nĩ ũramĩmenya off head? Nĩ ngũmekĩrĩra, ĩtiguo? So ngwenda tũrĩkĩrie hau na twĩhoke Ngai na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Na ona waremwo nĩ kũhoya mũno rĩ, wĩrathagĩre maũndũ mega. Nĩguo. Ĩtiguo? Ndũkanetĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Ona Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ageririo na akĩrwara mũno na indo ciake ciothe cigĩthira rĩ, wehokire o Ngai. Ona erwo marume Ngai ndetĩkĩrire. Na kwĩhoka Ngai rĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ kĩndũ kĩa goro. Nĩguo. Na weĩtĩkie na wĩhoke Ngai, Ngai nĩ egũkũiguĩra tha na nĩ egũkũhonokia na akũninĩre ruo, tondũ nĩ aiguirwo nĩ tha na ũtugi. Ariũkagia nginya arĩa akuũ. Rĩu tiga kũrwara Grace, mũndũ ũkuĩte akariũka. Na ithuĩ ndũthomaga rũgano rwa Jesu? Do you believe in that? Yes, I do. Wow. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩkĩra maũndũ manene. So rĩu haha nĩ ũrũgame na wĩtĩkio waku, ti wĩtĩkio wa mũciari waku kana wa baba wanyu kana wa mũndũ ũngĩ o wothe, waku we, na wĩrathĩre maũndũ mega. Tiguo? Na Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ egũkũhonia. Amen. Na niĩ nĩ njũĩ ũguo Grace, tiguo? Na ona mbeca icio cirendekana nĩ tũgũciona nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Amen. So tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ, noguo ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre tu, na ndamwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno. No na njũkire nginya gũkũ na nĩ ũtukũ mũno thaa ici, as you are speaking, it is very late at night. Ndarora thaa yakwa ĩranjĩra nĩ thaa 6. Nĩ ndĩrona? Nĩ marona kweli? Nĩ thaa 6 cia ũtukũ. It is 12. Nĩ thaa 6 cia ũtukũ, ti kũhenania ndĩrahenania. Na njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kesi ĩno tondũ nĩ ĩhutĩtie mũno naniĩ. Na Grace nĩ akoretwo agĩetha njĩra nyingĩ mũno, agakorwo akĩaria na andũ ũguo, o ta ũguo arauga akoretwo akĩaria na politicians makamweherera, ĩĩ, akaria na andũ arĩa hihi areciria mangĩmũteithia, na nĩ agĩte ũteithio handũ hangĩ o hothe, na no nginya tũrute wĩra wa Ngai. Ũguo ndamwĩhoya tu na ũndũ wa tha cia Ngai, ũringwo tu nĩ tha. Ũi, mũringwo nĩ tha, tũteithie mũirĩtu ũyũ. Mwana wake nĩ aramũbatara, bamĩrĩ yake nĩ ĩramũbatara, na onake ena iroto ciake arenda kũhingia. Mũrĩega athikĩrĩria a Saimo K, ndamũgeithia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na nĩ twarũga mũthenya ũngĩ. Ngĩmwĩra nĩ wega, ndĩrahoya mũndeithĩrĩrie nĩ ũndũ wa mwana ũcio mũraigua ũretwo Grace, nĩ mamu wao, na ngoretwo na ihinda iritũ tondũ ena mĩaka mĩingĩ mũno kuma arwara, ndarĩ ũndũ eĩkagĩra, na ma sister ciake nĩ cikĩmũroraga ona ithuĩ no tũmũroraga, na rĩu tũrabatara gũthiĩ India na nĩ akĩmũtarĩria mbia iria irendekana. Na ndĩna mũrigo mũritũ tondũ baba onake nĩ aranyitirwo, nĩ anyingĩrire na thĩna wa higo. Tũthiaga thibitarĩ Monday na Thursday, na niĩ no ngoragwo na thĩna, nĩ ndanyitirwo nĩ pressure. Ngoragwo na pressure mĩaka mĩingĩ, ona ngĩheo ciana ici ciakwa ngoretwo na pressure. Koguo nĩ ndamũhoya andũ mũteithio, mũhutio nĩ Ngai tu, mũtũteithĩrĩrie tuone mbia cia gũthondekithia mwana ũyũ, nĩguo ahote gũteithia mwana wake, onake ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Na mweka ũguo Ngai no ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Ringũi-inĩ thatũ. So Ngai amũrathime mũgĩthiĩ gwĩka ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo na nĩ tũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. We love you so much. So karibu sana mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩna maũndũ mega ndakũrehera tondũ ndĩna nyũmba ndĩnayo ndĩrenda gũkwenderia ĩ mwena wa Kimbo, handũ twĩtaga Matangi, estate twĩta Olive Green, na ina gated community area. Nĩ nyũmba yakĩtwo wega mũno, a 3 bedroom house, flat roof, na ĩna DSQ. Na ngwĩraga niĩ project iria ngũrehagĩra ciĩna ready title deed. Ũguo nyũmba ĩno ĩna ready title deed, ũguo wagũra ĩ ready for transfer. Warĩha mbeca iria ngũkũgwetera, kana wamba wona nyũmba mbeca iria ngũkũgwetera, ũmenye maratathi me ready, title ĩ ready, ũguo no transfer tũgwĩka, ũkorwo wĩna mũciĩ waku. Na nĩ kanyũmba kahoreru gakĩtwo wega mũno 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 mũno, na gakĩtwo kĩainĩ gĩa 40 by 80. So come with me nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Ndakwĩra ĩ in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukĩingĩre nyũmba ĩno nguonie ũrĩa ĩhana. Na ĩno nĩyo gate, na nĩwakĩona nĩ gate yakĩtwo wega mũno. Na tukĩingĩre thĩiniĩ na compound ya nyũmba ĩyo, nĩwona nĩ nene. Haha nĩ ũgũpaki ngari wega, ngari o ta inya hapa. Hii compound, this is a very big compound, ũguo kĩwanja nĩ kĩega biũ. Na tũtanakĩingĩra kũrĩa thĩiniĩ, nyambe nguonie atĩ haha hena kĩoro, haha hena kĩoro na bafu ya nja, nĩkĩo kĩu nĩwakĩona, na twĩna sinki hau. Tuoka haha ũguo twĩna kĩndũ twĩtaga DSQ, na nĩwakĩona nĩ kanyũmba kanene biũ gaka. Gaka nĩ kanyũmba kanene, ũngĩkorwo hihi wĩna mũruti wa wĩra. This is a very big room. Hau wĩna DSQ wĩ sorted. Wacoka warora rũgiri rũrĩa rũirigĩte nyũmba ĩno rĩ, githĩ ndũrakĩona nĩ electric? It is electric. Nĩwona, ngwĩciria nĩwona wega ũguo. Na bado hau ũguo hena space njega mũno hau ũguo. Hapo kuna space poa sana, very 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 nice space. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩiniĩ wa nyũmba, na ngwĩciria nĩwona tũtanamba kũingĩra thĩiniĩ wa nyũmba, haha naho twĩna area ĩngĩ twĩtaga pantry area, na nĩ hega mũno ha kũhurũka. Hihi rũcinĩ wagĩũkĩra ũkĩnyuaga cai, no ũkagĩa ũkahurũka haha ũguo, kana hihi mũthenya rĩrĩa wagĩtinda gũkũ gwaku ũkahurũkaga haha. So wacha tuingie ndani, na nĩwakĩona milango ni very very strong, ũguo security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nĩ mĩrango ĩrĩ ĩngĩhingũka wega, ndũngĩkorwo wĩna haco ya kũingĩria indo. Na twaingĩra immediately haha twĩna kĩrĩa twĩtaga living room, na nĩwona nĩ njega, very spacious, very very spacious, nĩ nene mũno, na nĩ ũthondekeirwo wega, ũgekĩrĩrwo gypsum lighting. Haha nĩ ũkũiga television yaku na indo iria ingĩ ũngĩenda kũiga haha. Na living room kana sitting room nĩ nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious. Hii nĩ nene, nĩ nene wega actually. Na haha twĩna living room, na haha twĩna kitchen. This is a kitchen, na riko narĩo nĩ ũrakĩona nĩ very spacious, nĩ nene wega, na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, maji ni kwa wingi hapa. Hapa ku maji ni kwa wingi. Cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrĩirwo wega, na nginya kwĩna shelves, nĩcio ici nĩ waciona. Na immediately wauma kitchen, hapa tuko na dining area. Haha twĩna dining area ĩtio ĩno nĩ wamĩona haha. This is the dining area, na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba ĩdesignĩtwo wega mũno. Ũkaingĩra mũrango-inĩ, ũgoka living room, wakĩrĩkia kũrora television, time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Nĩ nyũmba very spacious, nĩ yakĩtwo wega. Haha twĩna sink, nĩyo ĩno nĩwakĩmĩona, ĩno nĩ ya maĩ ma kĩoro gĩkĩ. Haha twĩna kĩoro, na kĩoro gĩkĩ rĩ mũrona haha rĩ, nĩ kĩa bedroom ĩno. This is a bedroom, na nĩ bedroom nene mũno. Ĩno no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6 by 6, na ĩna wardrobe ciayo haha, nĩcio ici nĩwona. Na hena bedroom ĩngĩ ĩ haha, hena bedroom ĩngĩ ĩ haha, na nĩyo ĩno, no nayo no nene ta ĩyo, no nayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6, na wardrobe ciayo nĩcio ici, ngwĩciria nĩ waciona, ndio hizi. Ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, ũkaiga tũkuo twaku haha wega. Na bedroom ĩno rĩ, bedroom ĩno, wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom, na hii marashare kĩoro gĩkĩ. Ũguo uma haha living room, immediately ũgoka kwĩna bedroom ĩno, na kwĩna bedroom ĩno, kwĩna kĩoro gĩkĩ. So So tukitoka hapa tu, master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni ĩno na mũrango nĩ ũrakĩona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ ĩthondeketwo wega, ĩbangĩtwo wega mũno mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom, it is en suite, tondũ nĩ wakĩona kĩoro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ na nĩ very nĩ kĩnene biũ kĩoro na bafu. Nĩ ndĩrona kwĩna space njega biũ. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom. Rĩu ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, these are very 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 big space. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakot ka mwana, na ona wardrobe ciakuo nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ, na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nĩwona nĩ wĩkĩrĩirwo matawa ma bata mũno gũkũ kwa bedroom, umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3 bedroom house na ĩna rooftop. Ndĩrenda thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana. So come with me. Reke ngũtware rooftop wone ũrĩa kũhana. Come with me, come with me. No akĩona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene, ona wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop, haha twĩna no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno. Ũngĩiga indo ciaku ciothe. Na rĩu nona ũkĩambata rooftop haha hena kageti, nĩ wĩkĩrĩirwo kageti. So kuja nikuonyeshe venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Reke twambate gũkũ tuone ũrĩa kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno rĩ, ĩno aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo. Gwa kwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩ wakĩona haha hena itangi rĩa maĩ, nĩ wamonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ piũ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno. Nyũmba ĩthondeketwo wega na nĩ nyũmba njerũ chua. Nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ. A brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ. Na nyũmba ĩno ĩ in a gated community area. Ngwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi 6,700,000. That is 6.7. Bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana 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 nigetha ũkĩgwatĩre kamũciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40 by 80, ũguo nĩ space nene mũno mũno, na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana na ũkĩhũre namba itũ ya thimũ 0724 333 313 for more information, 0724 333 313. Karibu sana, thank you. Na rĩu ndĩna ndeto njega ndakũrehera cia atĩ ndĩna nyũmba ĩngĩ ndĩrenda gũkwenderia. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road. Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩa ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ kana mwena ũyũ wa Uhuru. Na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ kana estate-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway nĩ kilomita 5, just 5 kilometers. Umĩte na mwena wa Thika Road ũgũthiĩ kilomita 5, then ũkinye estate-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left nĩ ũkuona gate yandĩkĩtwo Mũrema Estate. Kuma hau gate-inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩre nĩguo nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakĩona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya gũslide, ndigũtinda ngĩhingũrania yothe, no nĩ ya gũslide. Hena gaka ga kũingĩrĩra, na ndakĩingĩra gũkũ thĩiniĩ ngwĩciria nĩ werorera, nĩ ũrerora gũkũ kona ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking, no haiganĩre ngari ta ithano haha, no haiganĩre ngari ta ithano. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno, reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha, gathito gaka ũrona haha rĩ, ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga ngasi harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya ngasi yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen, na hena tũ shelf, ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyũmba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ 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 piũ, ndĩrĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao, ũguo nĩ nyũmba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo, haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester, ũguo waste product yaku nĩ kuonania nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo, haha hena itangi, itangi rĩngĩhota kũ hold lita 20,000, itangi rĩngĩhota kũ hold lita 20,000 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ, haha hena kĩndũ twĩtaga ka DSQ, na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha ka DSQ, haha hena ha gũgĩakĩria thitima, haha hena kĩoro na bafu, nĩwona nginya kwĩna shower, na nĩwona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ, nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tũgacoka tũkaingĩra ka DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩgĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkũroragĩra ngĩti harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha, rĩu ũyũ nĩguo main door, na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock, nĩ gwĩkĩrwo haha, na ĩ gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia biometric lock, kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kandi, na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithie atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated, ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ, na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ, na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany, mahogany. Ici nĩ mahogany, na ũrona nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ, gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia ndirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi, na ndirisha ici nĩ sliding windows, na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ, rĩu nĩ twambata stairs, rĩu ndĩrenda kũingĩra haha, na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩyo ĩno, ngwĩciria nĩ mwamĩona, ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ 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 piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ, gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ, ĩno nĩ area ya dining. This is dining, na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining rĩ, haha nĩ wakĩona twĩna sink. Kuna sink juu hapa, unaona kuna maji huku, nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now, na ni open kitchen, na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ, ici nĩ laminates all the way from Malaysia, all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very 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 high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen, wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge, na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge ĩtangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio ũrakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel. Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Nacio accessories ici ũrona gũkũ, onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma PG Bison. Na sasa tukitoka kitchen, from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwĩrire nyũmba ĩno ĩna floor cigana. This is the kwĩna ground floor, twĩna floor ĩno, twĩna floor ĩngĩ haha igũrũ, na twĩna ĩngĩ, na rĩu twĩna rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen, haha hena gathito, ũngĩenda kũiga indo ciaku no wĩige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mũgeni ũngĩkorwo wĩna mũgeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kĩoro na bafu. Kĩoro na bafu cia bedroom ĩyo ci haha. Hapa kuna sink, yeah, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me, come with me. Na nĩũrakĩona ngwĩrire stairs ici, ici mbaũ nĩ mahogany, na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha, twakia thitima ici. Haha hena bedroom ĩngĩ. Haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Na o bedroom ĩna balcony yayo. Na haha hena kĩoro kĩa bedroom ĩyo, nĩkĩo gĩkĩ. Can you see it over here? Na kĩhana ota kĩu kĩngĩ kĩ hau thĩ, kĩu ngũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingĩra haha ũguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So haha twĩna bedroom ĩngĩ nene mũno mũno, ndĩrona nĩ bedroom nene. Na ndakwĩra board ici nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno mũno, ici ũrona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na ndĩrakĩona ũrĩa ĩ nene by the way, very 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 big, very spacious, eh? Haya, this is the wardrobe na kana tũciĩte shelves, eh? Gũkũ no ũkĩige indo ciaku iria ũngĩenda kũiga kũu, okorwo nĩ indo iria ũngĩkĩenda kũiga kũu, ndigũgũtara kĩrĩa ũkũiga kũu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa, ngwĩciria nĩ ũrakĩona gĩkĩ nĩ kĩoro. Yes, na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ĩkĩrĩtwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. By the way, si unaona hiyo shower venye iko sawa? Ĩyo no ũthondekeirwo na icicio, no ũhingie ũguo, wakĩrĩkia gwĩthamba ũkahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ũngĩenda gwĩkĩra bathtub, na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe, so ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ũngĩkĩenda kũiga indo ciaku iria ũngĩenda kũiga ta iratũ no wĩige hau. Na haha hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ũngĩkĩenda kũiga tuindo twaku twa ofici, tu files, kila kitu, tu kĩrĩa tu checkbook twaku no wĩige hau ũguo, ũgacoka ũkahinga haha, hagaikaraga he hahinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagĩũkĩra uma ũrĩrĩ no ũkagĩa ũkahingũra haha, ũkenogora, ũgoka ũgakĩingĩra haha. Nĩ ũrakĩona balcony ĩyo nĩ nene mũno mũno mũno. Balcony ĩyo nĩ nene piũ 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 piũ. Na now that's all about the master bedroom. Very spacious, very very spacious. Now tuma master bedroom, nĩ waririkana tumire kũrĩa thĩ, kũrĩa kwa living room na dining na kitchen, tuoka haha igũrũ ha bedrooms. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha igũrũ, nguonie nakuo nĩkĩĩ gĩkuo. So ukuje ukuje huku. Haha nĩ waririkana gũkũrĩte nĩ bedroom ĩngĩ ĩkuo, so tunapanda stairs zingine, na nĩ ũrona ciothe nĩ wĩkĩirwo lighting. Yes, this is the mahogany, mahogany, na nĩwona wĩkĩrĩirwo gridi ngiriro cia hinya cia hinya cia hinya. Rĩu rĩ, tuoka gũkũ igũrũ rĩ, haha hena rumu, reke tuone nĩkĩĩ gĩ gũkũ. Rĩu haha naho kĩndũ kĩrĩa ũthondekeirwo, twĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga study room. This is the study room, na nĩ ũgĩthondekeirwo shelf haha ũguo. Na tuma hau he study room, tuoka haha he karumu kangĩ. Mwene aranjĩrire onako gaka nĩ kwendaga gũgatua ga study room, no gagĩkorwo ge kanini ũguo. Rĩu karumu gaka wĩna ka extra room ũrĩa ũngĩenda gwĩka nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa, tufungue hii mlango. Wahingũra mũrango ũyũ ũguo, haha woka haha, haha hena kĩndũ twĩtaga laundry area, wenda kũhũra nguo. Na ndona nĩ rumu nene piũ, na nĩ ũrakĩona roofing ĩrĩa wĩkĩirwo, atĩ ona ũngiumagara ũthiĩ wĩikare kũndũ ta wiki, ũtige nguo ciaku haha, citikaurĩrwo na nĩ cikũma. So kutoka hapo, sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Ĩno rĩu nĩyo rooftop, na kũrĩa igũrũ nĩ ũrona kwĩna matangi, kwĩna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ, rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000, tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. Nĩ wakĩona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo, wiring cia internet, wiring cia alarm, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwĩra waya iria cithondekete gũkũ kana iria ciĩkĩtwo gũkũ nĩ cia kuma East African Cable. Na rĩu ndũrĩ na kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge atĩ ĩhĩ ndikũgũra nyũmba ĩyo tondũ kũu gũtirĩ na neighbors aya. Nĩwe ta wĩrorere, ta wĩrorere itũra kwagĩra, wĩrorere itũra kwagĩra, wĩhorereire gũkũ. Na nyũmba ĩno rĩ, ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi mirioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo, actually ona value angĩũka gwĩka value ya nyũmba ĩno, it is more than 13 million, tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora, piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya, tumia tumia hiyo hiyo namba tu, uke gũkũ nguonie mũciĩ nĩguo ũyũ. Title ĩho tondũ ĩna ready title deed. Ĩno ti ya certificate, nĩ title. Na gũkũ security ni tight, hapa security ni tight. So feel free to call that number, na wakĩhũra namba ĩyo, woka wona nyũmba ũmĩone wega, ngũrehe site visit ũmĩone wega, tucoke nguonithanie na mwene, mũthogorane, na nĩ ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.